Thegia Kambuni na gukorwo ikigurira arimi iria na njira nene kaunti-ini ya Nyeri, wagi wa macini ya guthondeka iria riria ritathukaga na ihenya ni undu mokoretwo kinyihiria arimi umithio. Undu ria gukorwo gikinya muthia thutha wa rianirira ria kugura macini ya guthondeka iria riri kwa muigana wa ciringi mirioni 150. Kugia na macini iguthondeka iria ringi ikarona mieri 3 ona mieri 4, in fact ona mieri 6. Koguo no tuhote guthondeka iria na tureige hindi yo kwina mbura, hindi yo kwina mahuti maingi, tureige ginya hindi ria gukara riu twambiririe kurikira thoko-ini. Kurigana na muikariri wa Kambuni no muheka mutahi, urimi wa iria no gacira guothe bururi-ini korwo arimi metikira kunyitanira undu rio takoragwo ri na uhuthu. Ni twacokagirio iria ringi muno twatwara kuri processors tarita 10,000 tukerwo iria riri tutihota kumuoera tondu tutirahota gwikira thoko ni njioru. Undu ucio niguo watuhatiriirie muno gucokagiria arimi iria. Na guthomithia wa njira cia kiriu kuri arimi no gwetetwo ta njira imwe na ya mwanya ire giteithiriria kwa dandora umithio wao. Nitukoragwo na extension services kuri arimi aitu ngira tumatire uria makota kuongerera urimi wao wa iria na muno kuhota ku embrace kana kutumira the best farming practices. Kwa hinda riri Kambuni no ragura makiri ya rita 40,000 o muthenya kuri arimi matanyihiirie 7,000. Handu-ini ha metha onjeri ya Kameme TV, ritwa rakwa ni Mbataru wa Mwangi.